kwira mundu wa ngai atiriri gutira makania hana anyororetio matuko maigana atia gutira makania hana aririte matuko maigana atia gutira makania hana ariririo matuko maigana atia no kiria kia makirie kina kingenagia hana agicenjia mahoya make agistiga kurwa mafataro make bibi yuga atiriri akithi nyumba ine ya ngai thiini wa Samueli wa mbere igiri akiuga ni mutumia uria wathinitio no ni uria muonaga naruo no ni uria murarumaga no ni muraigagirira igenyo muturiini wakwa no ihinda ni ria kinya ngai agoranwa nie maundu makwa na ndio ndioka kwira iroreri wa barothi atiriri gutira makania gitenda kiu ikarita matuko maigana gutira makania gichonoko kiu ikarita ihinda na igana ati gutira makania wamukire riboti cia thoni matuko maigana ati no waini wa umuthi ni kuri ngai uikuruka thini wa kigoco kia andu ake thini wa ritu ria Jesu penina hinde eroreire mundu gwito hana akiumagara amu magari na ciugo uria menyerete faruthi kuri aria andu makui uria magwetanagia naguo uria makumenyerete no uria magutaukagwo thini wa muturire waku no matiu iguru ni kuri ngai ucenjanagia maundu ugaruranagia maundu riria thu ciarite metha na kiria ngenagia ndaraga metha haria hatari thu ndukaneterere ngai ni agakurathima mbere ya andu arataku hehe ngai arekaga thu igie na mucemanio ngai arekaga thu itungane ngai arekaga icire ngai arekaga ihetukie maundu mothe hindi iyo niguo ngai okaga ngai ndokire mwaki ugia kihindi acaria Meshaki na Abednego ndokire cira ugituo ndokire makirikanira uria magwika acaria kana Abednego ni njui he mwiroreri witu aretereire ngai oke hindi ukurabanga gwa kuvutwo wira aretereire ngai oke ni njui kuri ona he muini ukwireirwo ni mamu wao na he ciuria anjuririe ruciini wai ndamwira atiri mwari wa ithe witu he undu umwe ngukwira ati ngai nioi maundu maya mothe magikika nioi maundu maya mothe magithi na mbere na reke ngwire tondu nioi muromo wa gwaku o taguo twatiriha rwimbo ati ngai nioi muromo wa gwaku o turia atumaga ihuru ritiahitagia muromo wa Elija nuguo niguo ndoka kwira mundu wa ngai gutira makania uririte ihinda riigana ati gutira makania ucambitio ihinda riigana ati gutira makania ithuĩ tahunjia tuguthinite na miona ithuĩ twi mathina barothi no tuguthinie tondu ngata cia ngai no tuguthinie gutira makania ahunjia makuriritie ihinda riigana ati no miona ti ithuĩ wa mbere ona eri niwe wari wa mbere kufrustrate hana no imagine hana ari na kiriro ari na ruo runene akiuria ngai ni nginya ri ukunjehereria giconeko giki ni nginya ri ngai ukunjehereria maithori ni nginya ri ngai ukunjehereria kiha giki ni njui kuri andu marauga ni nginya ri ngai ni andu ingi marutete icunjĩ cia ikũmi ni andu ingi marutete mihothi ni andu ingi nginya magakinya handu ha kumena ngai riu tigahunjia makamena ngai no thikiriria utanakua ngoro ndagĩka ya mũico thikiriria utanate kĩrĩgĩrĩro thikiriria utanate mwĩhoko ni kuri na ndagĩka ya mũico ĩtagwo the 11 hour gutira makania hĩndĩ ĩno kwĩ rũciinĩ gutanakĩa kana hwainĩ gutanatuka hĩndĩ ĩyo nĩguo ngai okaga hĩndĩ ũrona gũtirĩ mwĩhoko gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro nake ngai wa Hana agĩũka akĩndiokire Penina aumagĩrĩri Hana na irumi na agĩcoka hwainĩ akiuga thata ĩrĩa nĩ acoka gutira makania ciugo iria magwĩtĩte we umagaria na maithori we wokira na ruo we wokira na kĩeha reke ngwĩre matuinĩ nĩ kũrĩ ngai ũyũ ngai ndahana baba wanyu ũyũ ngai ndahana pasta Garoia ũyũ ngai ndahana president wa Kenya ũyũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ hĩndĩ atua cira waku nĩgetha akũnyamarũre ndetanaga mũcemanio tũkĩenda gũgũteithia tũgwĩtana mũcemanio tukienda gũgũcangĩra thibitarĩ tũgwĩtana mũcemanio no ngai ndetĩ mũcemanio atirĩ he rĩmwe ngai akiraga na nĩkĩo ngwĩraga kaba mwena wa ngai barũthi ona gũtarĩ muoyo kwa ngai nĩ kwega ona gũtarĩ kũheo indo kwa ngai nĩ kũrĩ muoyo tondũ ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ hĩndĩ ĩyo ndana aumagarire mũndũ wa mbere kũmũraga ngoro thutha wa kuma gwĩ thũ ciake nĩ mũhunjia wao akĩmwĩra Hana urokire njohi rũciinĩ tene nĩkĩ ĩndigũkanagia akĩmwĩra mũtungatĩri witũ
tiga kujoya tamo tumia mwaganu. Nikiria goikaga, niruoro wakwa, goitaga mbere ya Ngai. Na hwaini wa umothe, kana rucini rwa umothe aria me diaspora. Turenda goita ruo rwito kwe Ngai. Uyu nowe Ngai utetanaga mucemanio akigarura rwimbo rwito. Uyu nowe Ngai utetaga kamiti ya itora. Negada kuhonie, negada kuikira rwimbo kanu inegaku, negada ahonie kihiko giaku, gitira makania, githukite miaka igana atia, gutira makania, uconokete ihinda rigana atia, gutira makania, urirete ihinda rigana atia, but this time louder, God ni areka undu mweru, thiini wa muturire waku. Ngai wa Hana, ari omwe, ndakuite, na gukira kwa muthamaki, tikuga ni areketi nawe. Noguo niguo ndoka gukwira umuthi. Uguo urona Ngai akirite na akarekereria thu ciarie na ihinda ria thu. No Ngai witu Biblia yuga atiri Faruthi. Biblia kwanja kiugo kiu kingenagia atiriri. Ati Ngai agokira ta muriu. Ndire ki Biblia yahananirie undu ucio. Ndika ni uria muriu okiraga. Biblia yuga Ngai agokira ta muriu agiuka kurihiria andu ake. Na hindi agokira uguo. Thu iria ciothe igukagirira. Andu aria the makwaragirira. Andu aria the magutwireire cira. Andu acio the matumire ritwa riaku riganire Ngai yoka akoyaga ritwa Hana agithi nyumba ya Ngai athire na maithori na kiuma nyumba ya Ngai yaumire na maithori no ugikia rucini athuragira mata mwene no umuthi ni munyoni agithi gutungata no na ngicoka ni mwanyona na mwanjuria kai Ngai wake ha Ngai uyu atungataga Ngai uyu amathagia Ngai uyu arongoragiria Ngai uyu atumaga maundu mekike we arega kumwikira niki Faruthi no uteithia andu haha na we wi murwaru no uteithia andu haha na we na wonje wa undu wothe na andu mateitheke andu makoria eha Ngai wa Faruthi Ngai uyu atamuhotanagira wira wake no kwerutira na mathina ni mamurigicirie ihinda ria kuria kinya Ngai ndetanaga mucemani ugikia urahana apenina akiona Hana agithi nyumba ya Ngai makiuga tarora thateri kuri andu eragwo tarora my sister etuaga uria mwega ndari ahika ndari ciana ndari rucio rwake ndari na kirigiriro ona uthaka ucio wake kana gwika America kana guthie ngavu na magicoka Kenya magacoka makiragwo ni magicoka uria mathire noguo moka matari ciana matari athuri no thikiriria ndukemene ndukenyarare na ndukerume no tondu wa ciugo icio korwo Hana ni erumire na korwo Hana ni anyama ni anyararire gotire kindu angiamukirire no Biblia yugaga atiriri ati utuko ucio Ngai akiteithia Hana and Hana conceived and the Bible says kiria kingenagia ati Hana agirada authire nyumba-ini ya Ngai akiuga ni mutumia uria uranyaroritio ni ni mutumia uria uramenetwo na rĩu we Ngai no ũtũmĩte kanua gakwa kahingũke mbere ya thũ ciakwa ndĩenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ agũtũma kanua gake kahingũke mbere ya thũ ciake Ngai ũrĩa watũmire kanua ka Hana kahingũke mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Elikana na mũndũ ũgwĩtwo Penina nowe watũmire kanua ka Nebukadinezar kahingũke nĩ ũndũ wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Nowe watũmire kanua ka Dario kauge Ngai wa Danieli nowe tũrĩtungatagĩra. Nowe watũmire kanua ka mũthamaki wetagwo Hasarusu arũgame na uge Esta nowe mũtumia wake. Ngai ũcio nowe watũmire ũyũ tũtungatagĩra. Nowe watũmire Hasarusu atumũre kanua gake auge Moridekei kuma ũmũthĩ ũgĩikara gĩtĩ kĩonene na kemodo gwito Hamani agokuwe na barathi ucio Ngai urona akirite ni akirire hende ya Shadraka, Meshaki na Abednego ni akirire hende ya Danieli no nowe watumire tondu atwatha makiacio tondu atwatho icio totumuke mbere ya Danieli totumuke mbere ya Shadraka, Meshaki na Abednego imagine ya dogo tuwereire kuraga na ugakia mwaki na ugaikia mwakini we nowe urauga Ngai wa Shadraka, Meshaki na Abednego niwe tungutungatira Faruthi Ngai nĩ arekagĩrĩria ũthi process ciothe ũrware ũthiĩ thibitarĩ ũkome wodi tũgũkuwe na ngari tũgũtware bengi ũkarute mbia citũ kũrĩa wigĩte ũcio Ngai akamenya andũ nĩ maria akareka andũ materete agatũma andũ ũcio meke maũndũ macio mothe ũcio Ngai agakũruta gĩtanda-inĩ kĩa wodi ũcio Ngai agakũhũthĩra agatũma thũ ciothe imenye atĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai na hanĩ ũndoka kwĩra mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ ũrathikĩrĩria
Osho gai we tikirete yogere maciuragerera. Hende akirete tikoriganira origanirwo niwe. Wona gai agukireere tutungatagira gai urutagia nditi. Na hende ararutia nditi daragia. Hende arenda kwigocithia daragia na mundu wothe. Hende arenda kwigocithia na gweteithia arekaga ndumarie arekaga thoirea ndere arekaga thoinyua ndere arekaga macira cira wao are gai agoka kwigocithia. Na rio ndoka gukwira hwaino umuthi gutira makania uikarite miaka igana gutira makania uikarite kahinda kahana ati gutira makania uikarite itihinda ritari ati no kire ndenda gukwira ati eterera riboti ya gai tigana na riboti ya Penina tigana na riboti ya Nebukadineza tigana na riboti ya muthuri wako are namya kuria thuri mahana Erikana maroka gugwikira hinya magakwira ati riri tiga kiu urafatara Nie de fatago kera kido kiu. Na doamu eri ya hana atiriri. De fatago kera shiana ikumi. Hana kimwira wendoi. Kiri ya dina hafatara. Nere kee gwira mundu wa gai. Ona kuro uragetuwa goro atia. Dwe kuwa. Ona kuro marikuwe jira hiri mairiku atia. Dwe vira. Ona kuro makufa agiri atia. Kwe gai. Ogo tomakanu wakaku. Kahigo kebera ya dhoshi yako. O dhoisho shiako aliriri. O washo makuwe jira hiriku. O washo mago tuwele hile shira. O washo mahe tukirie. Dokaro ga maregi. Dogadhi regi nabere. O washo no magoka. Mauge ne monete gai waku. Veino ware tuwale ya Jesu. Na kiria gena gerio ne gai. Rifoti yao. E kinya ya mwisho hau. Woti hado hado geto iwa Penina ake weto. Hakuna mahali pegine. Penina aritajo. Onadho kire kukire kira wara adhimo. Wara adhimo na kukire kira. Yaga ashiugo. Aga ashiugo. Kire kenge nagia. Aga ashiugo. Na reto wala kare kari ganera. Maundu mere gai ekaga. Atumaga adho shio shiage shiugo. Na batu reto wale yao. Rekari ganera. No gena toro leo ndo shoto. Gabi ya kia bereria. Ginya kukuo lelio. Orore gai. Are estole ya Penina. Hana age ya mwana. Penina akirigane kuti hadu age ya deketo wa Bible ini. Modo wetago Dario, modo wetago Hamani, modo wetago Mordecai, aingira thiini wa State House, leto ria Hamani ile kiriganira. Yes. Kuwa ria gai ekaga, atua kwigocithia, ugwe horo wa Sennacherib. Sennacherib, gai aririkana Hezekia. Story ya Sennacherib egithira. No mothe ndina andu ndiyetikiria utuku wa umuthi. Kana rucini rwa umuthi. Gai ara sent your enemy and to make the matter worse. Leto wale yao, liriganele, mutore reino wako. Wow. Veino wale tole ya Jesu. Ni adumaga ako lirikana gia. No lirikana gori ya Penina agwekaga. Ni lirikana gori ya magwekaga. Etekia gai wa ino wa umuthi. Ate gai ni areheria leto wale ya Penina. Veino wa mutore reino wako. Enabatu ya kwamba mareto wa mao, mariganele mbele yako. Todo inuwe gai tolo tuugata gira. Veino wale tole ya Jesu. Gutia makadia, hei da gai ya bahe aga marie. Neyo ni Daudi ya ugiria tereri. Thino wa Psalms 23. Au ugiria tereri. Na we gai waraga medha ya kwa. O bere ya adoshi ya kwa. Bere ya adoshi ya kwa. Akare kairie. Akare kaifage. Akare kaihetokie. Akare kaitue matua. Kugwa gai kwele mwakiraga. Etere ile mekio ya mareka. Etere ile mari eno adhirile. Metere ile dokaika. Metere ile dokaika. Farodhi dena waila wakani za ine buitui. Motumia ginya ala eretu ahe ome rie gana ona rukuma hidio. Aume kehiko ine giyake. Gemwele tere agai. Mwaza nige yegosho. No the same mama. Adoa the ginya sister ino. O the magikira. Mamuga idagi ya maina mete. Gaidisio we mwaga. No he dea gemamu wana maka waga. Magadura matamena. Matiyo e gai. Ole atoto ugatagira. Is a story changer. Ashejagia rugano wa mudu. Ashejagia waila wa mudu. Na dienda kukua kikishila waino wa mudu. Aria me America. Aria me Germany. Aria me Spain. Aria me kodo wetago UK. Ado aria me Middle East. Aria me Kenya na Africa na South Africa. God is changing your testimony. Gainyara ashejero testimony yaku. Kuri yori andu makoi. Ogo nguwa tuwabirie. Kuri yori andu magota ukago. Kuri yori andu moi. Ritu wali akuletari. Kuri yori andu maigua farodhi ya gweto. Maka uoshio tigana nake. The time has come. And that time is now. Na kama siyo sasa. Ni sasa hivi. I tell you. That he's a game changer. It is game changer. Oli ya wadha magota akide. Madha akide shadi ya kamesha kinabe dinego. The whole week. The whole month. The whole year. Taduka udukau gatiari kamwe riyomwe.
kuko mabagete mwaka makabaga mieri makabaga diko no mere yikano rato gwa kegeranio ine one day to KCP na idio toga one day to KCSE kana KCP the same ni mwaka tomorrow it is the end of the life of somebody but listen to me very careful nisikilize siku ya leo at we are serving a game changer and tonight he must change your game tonight in the mighty name of Jesus it doesn't matter how etekete miaka iganati gotira makania matunganete miaka iganati gotira makania majitanete moko maita maiganati gotira makania marianeire miaka iganati gotira makania manyuaneire miaka iganati ne join mariana gira ndio waku ne manyuana gira ndio waku ne matunganaga ne tondo wa muturire waku no thikiriria ndukae gote kirigiriro ndukae gote mwihoko no muthenya umwe tu ngai acenjie rwimboro waku twerwanda githungu he is a game changer bwana wabokesi amen he is a game changer kuhu ni akureka marianire ni akureka manyuanire ni akureka maine rwimboro umwe farothi kuri andu maina rwimboro waku kwa jamaro kilo go temeta bo ini ogo na de kore mone ni ora kana lege na matire ciria bathikuruta wira githaka mone atire umuthe dana kuri andu maturaga the monitoring spirit maturaga mitabo ini yakuo magieterera kana ni ugukoro online kana ugukoro online na makati na makauga no as your guy no agatuma merorere nyamu ino ikihigura pandi ciayo ikihigura signet ciayo eke higo metabo yayo yothe thini wa Kristo Jesu amen gai abayaga platform Daudi arauga atiriri ati gai ajaragira metha yako o mbere ya thoci yako na akareka shige metha akareka ireanire akareka nyuanire agakenda igakenanira ona riu kwina COVID-19 magenya na gya hi-fi matienda akomenya gai arekaga meke maundu mothe because our God is a game changer and tonight in the mighty name of Jesus kwe gayura garurania medha kwe matotha keire kwe gayura garurania maundu maria matufangeire kwe gayura garurania me gona darekishiao iria maugete ni tugukua ona inyo murathikiriria mwe thibitari ona inyo murathikiriria fafanywe thibitari remuru akana kuriari ndoka gukwira atiriri atitoria ngai aturaga muoyo uyo ne ngai akumucenjania amucomore gitandaini gia giku thiini wa ritwa ria Jesu farothi this is this story ndenda gukwira ndagitari umwe na ni arabutirwo wira ni thirikari wa kuria itura ya uria ndigukugwetera muno lakini watu wengi wanajua akirora andu thiini wa wodi tondu ni endaga gukakua na muhiki wake Nairobi akirora aria mehiirwo ni mwiri akiandika akihuria form ati ni yaku sado maete diko ige dia ko a real story na de gukuoni ha nginya dagitari ra maruta wira nake thimu ide yakwa na after that okana hiyo vya kehoria thimu nigetha corona ide yakwa enjoy kuma Friday Saturday Sunday made ni kwa higori ide thimu waini ado matine maruta ogitanda ini kya Naikuru mosh keria itanda ini tondu mundu dageri ogitanda ini kyo ri ona akwita dagitwa moshari gutasainitu na ria mashainiru acio matia kwire reke ngwire ona dagitari no akwandikire ati wendi ogukua ni COVID-19 kanza ni gukunina athiaites ni gukunina no reke ngwire matwine ne kore a God who is a game changer and you change everything about your life. Daitare shoshia kinya akero aria ciretire makuire agikona yo memuoyo. Aria ugite ni magutura agikona yo marahurukire na matie mararutu hau. Kuma au no kuvutwa futiro wira na marwa maria araheirwo ndari hinde akaruta wira thirikari-ini ya Kenya. Because our God is a game changer. Andu no makufa ngai arekaga maikare hamwe marianire manyuanire ona family yanyu. Nere gaine metekageria ikarethe irianire inyuanire iriaria miario yothe ikauga wanjiru bitu ndakahika gathoni bitu ndakona muthuri kama witu ndari hindi akahikania no thikereria matwine ne kore ngai thiini wa ritwa ria Jesu farothi wa thayu guku twina testimony nyingi muno ne je mundu ahikire na miaka 40 miaka 45 na ngai yake cenjia protocol icio ciothe tondu ngai witu ni mwihokeku they know what it is Jesus adu agaire kaide mwire gotire modo tariye tagai ndakava kwa gai
ona korone gwa ndo matari ona korone gwa korito ire ngai uria tutungatagira hwaine wa ombothi toria ngai atoraga muoyo aronya marora ngoro yaku arokugiria maithori aroche jenye rwiboro waku na muthenya wa ri wa muthi hari ori we thibitari we farafara we nyumba we wiraini okira hari ori uge ndie ndigoikara hari ngi I'm serving God, God who is a game changer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Na kiri kyo tarafatarani. Wow. They know are to re Jesus. Amen. Tiga kubishana na andu. Eh. Ida ria kubishana na andu ni ithiru. Mm. Nyo shogeria nao. Yeah. Ida ria gutino kiringithania na andu aria ngi ni ithiru. Ida ria guthie Facebook we prove wrong ni ithiru. Ha, thank you. Ni ithiru ria guthie kwe prove wrong. Ria guthie gwe tetera. Ndugi eterera museti wa Adama. Eh. They know age mwene taru ne ngai. Mm. Amwete kurathima ona mungenyitana moko ona mungitua matua maigana ati ona mungikati ngai ni ada kuhe metago te tho etago news nigatha macokanireria hedia mundu gwito Samson ri maheirwo news gucokanirio hamwe nigatha morago iri uraga rimwe farothi no gwikike kiundu thini waku ngai akienda gucokanireria tho no gwikeka kiundu giothe ngari etiringwa na thutha nigetha thu ciote kwaria acicokaniria hamwe nigetha nigetha macokania makiarie ri agucomore akuigirira andu iguru andika ni hede yako ira guthithwo he mundu ndiri andikithia kuiga ati ndone na mutino thika road na ginya ndia gwetete fara na kimari hakuwe kwa dekao utangalitia mpisa. Kwa jati kwa huo hewa adikiri yati hii adikite ki uduwe. Soaking news. Soaking news. Nwame ya niye onadono uguwe. Kamuhiyo hea neta rivoti tutoduwe eduwari yeti yeri. Kono wadhi la YouTube. Daigua ati the former presenter of you can only come out in YouTube. That would be to Gimono. To Gimono, Giogata Kurawari, Narukurawa Kenya, Nagimakona, it is your downfall at the end of your life. Yeah, sure. The exaggerator of the many things. No, he do Matiame at a Gainia shock and a Geriadu. Heck, you do Yokago Kona Gaitago with Ganeri. Adomakona de Gaigo with Ganeri. Nothing the world doing your shiori. Gay Arenda Gushokaneria, the Asian news, Ashokaneri Hamodokona, the famous journalist involved in a horrific night accident. Who won a horrific night accident? They know how you to bring away Kirito. Gay Niamayaga breaking and Niamayaga news. Amashokanitado Akwe breaking news. Adomati meja kana kwena breaking news. Na kule hedio mego sheria ginya gaficha ga kuhi muhinyirire kumuno. Yeah. Kwaja magwetaga riri. Ugothetwa ni itha. Ginya shati ukahitania ifungo. Hedio she ati maragari gukombe accident na kuhinyara gwaku. Yeah. Eh hedio wali muhinyaru muno. Hedio wali muhinyaru muno. No ngai ametekagiria mathondeke news. Nigetha amachokanirie. Ogwo ndigwo ngai ekaga. Hedio machokanire makiaria farothi ni athira farothi ndakaruga marengi farothi ure muraiguraga na no turaugaga no turaugaga ni aguthira no turaugaga ndari na rucio rwake ucio ngai akarehe kindu gitagwo breaking news breaking news ogwo nigwo ngai achenjaga the game he give them the news na news ile amaheaga ri amaheaga kindu kingithukia ritwa riaku no horeita ngai na testimony ya farothi Father, I think you see, this is God, and this is the Lord doings. Maya nemo maweko magaisho. Doka go kwe atiriri. Odosho we na gwodagi keno. Kosherero ne kohika. Kosherero ne kogia shiana. Kokoro we moroaru. Kokoro dole weera. Kokoro ya kwaba. Wege shonoko. Kulia domari kiti ya nawe. Kulia domatarenda gwetanyo nawe. Kuri andu matarenda gutwarana nawe tondu uri ohana iyo itagwo news na ni ngai umetekeretie ehani ogwo hana no ngai yoto tungatagira is a game changer in the mighty name of Jesus na waini wa umothi na roshini rwa umothi he will give you a breaking news wiragwo maundu mohoro mahinahi eh kugo ni kiundu gya guthitura no maandikagwo na ready red Nikio ndok andu matiga nami akiondo geri rwati eh uhoro wauga gatiriri irahana matina twarana na muthuri wake kanithaini ni aratigirwo tondu nami amamenyerete kuona magithina erikana kuwa story iria sheri na penina na ndu othe ri hana uria mara twara marathi ana muthuri wake ri ginya penina ngothe kathekaga umuthi athire kanithe wika umuthi no kurira thauti yake ni urire kuwa ginya ni mutemre murume
Ndiyo bara uga ni moto ni murumeri. Biblia inauga that night she conceived. The breaking news to the following day. Tadu mabahu konifusika. The breaking news maugire ni muru arumariria. Ya mundu othe aritu hania tuaga mata mwene. Ruga yake undu kirathimo giukaga ukabikurumithanio nakio. But God give them a breaking news. Ati oriri mariti ucio. Oriri mariti ri. Ucio gayaga kumira. Uhoro wa hinai. Mohoro ma hinai. Uyu ngai umira. Ohinde no maragia shagira kamesha kinabe dinego. Memo akini. Uyu Jesu gatagatekao. Mohoro ma hinai. Ni muthamaki wa rutire. Oh no metarire Danieli ario. No ndenda kuga atiriri. Ucio magwikaga uguo. No makorago ni mohoro ma hinai. Vindo washadi ya kamesha kinabe dinego. Mamu ikie mwakine ri. Makiweke twetere kunuge choma. Oyo ni athira. Oyi ndio muthamaki uri muikirie. Ndio wareheire maundu mohoro ma hinai. Hedi ya Danieli maugire ni athirire hwayo tu. Oh the same king. No waririe Danieli. Gai ni ago konoketie from today. Gai washadi ya kamesha kinabe dinego. Ndio wori gocago. Waje gutwekaga ati Danieli ni tamaragia na muruthi. Ndio iwe. Kwaja amwe mauga ati yari piro yake. Na hindi makiwe reketweke microphone testing. Aya mara muikirie ri. Reketo maikie hau. Ogwo nigo ngai achenjaga the game. Aria maikagia mundu gwitwo Shadraka Meshaki na Abednego. Nio makuire ni rurimbirwa mwaki. Shadraka maumire matakunuga ndogo. Aria maikirie Danieli ri maria miruthi ri. Nio maikirio. Biblia yuga matiahutirie thi. Tatho makiuga wega thini wa Danieli. Ithatu. Ni ithatu kana ni. Metereirwo guo. Biblia yuga ndarekire mahutie thi. Merodi ekunaga ekimafefera na kumaende gukirwo ngai wa Shadraka Meshaki na Abednego niwe togutugatira tarora ifukuria Esther mundu wetwo Mordekai ginya mundu wetwo Namani edi eta kwa Hamani edi maga mutharafaini utuko no rona mundu agika akehiurio rocio ni araku agathi mutharafaini agethimo ni murona ta Mordekai akaiganira and the Bible says mundu wetwo Hamani Namani age ni hamanika na hamani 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 ri age to ni muthamaki akiuria mundu uri muthamaki endete muno ri uri endete gutiena gwikire agirire gwikwa ati akiuga atiri agirire gwikareria iguru ria funda ria baradi athioroki itura riothe ekirito gicwikia muthamaki mu bibia yua hamani ethuki akiona gutire mundu ungi niwe noni na mundu uri ukanje koguo ni Mordekai urarega kunyina mirira. The Bible says at the midnight. Hederia kwero chini. Gutana beruka. Hedio kwero chini. Muthamaki akiaga toro. Kuguo yareterera mathamathire agaikaririo barathi. Nake Ngai mucenjania wa game. Kana mucenjania wa dama. Arauga rocine gugethereruka. Mundu wetu Hamani ugukorwo hari ukubangire Mordekai. Nake Mordekai agukorwo hari wibangire. The Bible says Hamani no wajorokirie Mordekai ikarire barathi iguru. Ugo nigo Ngai ekaga. Ugo nigo Ngai arekaga. Omothe uria murabangira, uria muranyenjera, uria muranjirira. Hau ne omukaingira Ngai wako ajikarerie gitikionene. Amen. Ngai darekirie ndaye uguo. Ageterera muthamaki oro ni toro. Akiuria mundu uyu ekirwa ati uyu wathirire muoyo wako Hamani agiukira rucine nginya utuko athia agethima na mutharafa ugwa kauga Hamani ni rucio rucine rwakwa mundu nginya letere rucine ukoraga araruga ruga ugu rucine agiukira agikora the game changer ni asejirie dama no more tu murona itari muhiku no more murona itari mutumia no more murona itari ciana no more murandaithia no more murona rocio rwa kwadire no more murajarerera dali yuba keta da kya world but there is a game changer he is coming with a breaking news wow eh the no more marathi maginya size ya ithanduko size ya ithanduko o more ni goma agodi mera metereire atini ukuhuruka no makaigwa dagitari oiga mudu uyu dafataire gukorwa guku adone mamugire tondu ni akafataire ku discharge o move yeah Pero dire que adute testimony ya my dad. Dagitari akejeta. Hari aurukarau. And this is a little to my brother na my mom. Mahori make ma mwena wothe matiarutaga wira. Ona mahuru bisho na bisha dina yo ha ngari ni wanjira ni ngukuoni. Twakinya dagitari akejeta tiri. Ndiona tawe muhunjie. Na direnda gukuwira fafa wanyu. Hakuna maisha tena.
Now na mwamoto wala kore ya kwa COVID-19. Hata survive. Ada. So, just, ya uga kani wakadagi tani. Na na ikuko heli vochi shia gari. We are talking of just the other day. Todo COVID-19 ya kile tani. Yeah, they are yoro wa November last year. Wow. November last year. Nimeerie gana leu. Nimeerie na Amerika eda. Midhiru. Hedi yo maugiri yogu watuweko uhule. Gera dagi tani jetekeri ya kejano. Tuti ya giri ya kuko ingiri ya kuhu. Gemwela no kone ugu wakeke demo shajiegu. Na hiyo dai giri ya gemwela deda. Gemwela idamu tumio siyo. Gemwela dagi kashigana. Idato. Gedi gekora fafa. Gemwela umu deda. Gekora fafa kirete yao. Na oko ngorota. Na mahori. Na mia niyale magwane kuhu hiyo mono. Giyono kone COVID-19 jayote kia de konyita. Taduwa huli oskani ya gedori mahori mwode mamwe na matira huhi. Gimo komera tori ya erisha kome ile kana kariye. Giyuwani wote hado gai. Doni ya gedika fafa. Itari keti ya wero ya waha ile geto egera. Na itari keti ya wero ya waha ile Kenya. Ginyariri ya Jehova mfafa ito aka adhibitisha. Maweko makuiguro ya mutorele wako. Dagetari na mnya dahi gire ginyara kwa jide ini. Nezwa makari igari igana ukiwa niko higuro. No de akwira tumire karau ona maratathi macio no guoni mari anengerirwo asaini na ngirwo asaini tha thita cio tuko ei guoguo akiwa ndi akoma thibitari ino JM Kariuki akirwo no usainire oru wakwira farafara kana wathi wakwira mucie thibitari ya JM Kariuki utie kindu kiuri ekorio akiwa ni nengerwo akiandika na akiandika report ciothe na nginyo muthi tukimocho kia bisha cia githurigi yake after the that day githurigi yake giothe kire kiona nagia white mwana uyu giothe gikiona nia kiria giki fio gutiramba kania report ile dagitari yakwe he is a game changer ugwo dagitari yakwe ta report adu anyu arata kuria wandikitwo na kuria uri na report ile show the winner show na maundu mothe God is giving you a breaking news. Wow, he's a game changer. Wow, thank you so much ketohoe nigetha tu shokere boyne ketohoe Gaturume kahothingu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni tondu wa wihoke kwaku na tha ciaku owe ucenjagia rwimbo rwa mundu owe ugaruraga uira wa mundu ni ndaguthaitha ngai tondu wi ngai ucenjagia rwimbo rwa mundu ndaguthaitha mwiroreri witu ucenjie rwimbo rwake ucenjie gicionoko giake ucenjie ruo rwake theini wa ritwa ria Jesu na riu ndariria mirimo yothe ndariria gicionoko giothe ndariria ruo ruothe ndariria kiega giothe ndariria gicionoko giothe gikinye muico leu They know what it is, Jesus. Rifati shiode, mabu kereta kuredu. Rifati shiode, mabu kereta kurea duao. Rifati shiode, mabu kereta kwe dagetari. Rifati shiode, mabu kereta kurea du. Shikinya moisho. May God change your life tonight. In the mighty name of Jesus. Gayagaru na reboru waku. Gayekire rue kanuagaku. Reboru wogoshi. Rekeriri wa gai. Nagokoku wa gai. Kuonekane iguru yaku. Ashio arwaru. Tuari yohonio. Ashio matari mawira. Omae mawira. Acio makwete ngoro wara ure ngoro ciao acio marona nigo tutumumanete reke Jehova ure yotheri theino ameturire yao theino aritwa ria Jesu duonaga kirima kana nduma ugiuka kukinge ciraniro cia ndu aku na tondu ihoke kwaku ni watene na tene ni darathi mahandwa darathi mameturire yao aria mohetwo mohoro aria mioko boine ba mioko boine aria mararira umagiria maithori aria methini wakia weherie kia kia no maheruiri no tuwiwa ritwa riaku na riwega ino aku ngai no murugo Jesu Kristo mwathani witu nikio twahoya twagucokeria ngatho amen amen amen, amen.